kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ũrĩa bũrũri ũthiĩte kũrĩte over the last 58 years or so of independence kuma twagĩa wĩtagwo wĩyathi yes nĩtwakoretwo na nĩtwarĩrĩirie ũhoro wa challenges iria ciarĩ ho they were very rĩu anga ũjinga nĩ wambi so that ujinga bit has been dealt with umaskini we are still somewhere nĩtũkinyũkangĩtie we makinya mega oh yes tondũ ngĩrora infrastructural development maũndũ nginya services cia thirikari you cannot compare the 80s to today you cannot nĩma ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ piped water yes maaĩ ma kũnyua yes tene ona tũtiamenyaga there were the water boards we did not know na tũtiaiguĩte Naiwasco, Mu Wasco, Nye Wasco, ya Nyeri. Kĩrakenia Jerry agadara iweo ko Nyeri maaĩ nĩ matambire muno actually in most of the areas tira ithio thia icagi-inĩ ukore an entire village is assembling by the river well no hi ndũngĩaga kũndũ kũmwe kwĩrĩ no titatene the river was the primary source of drinking, washing and cooking water and you had to go to the river na gũtirĩ rũĩ rwakorwo handũ haigananĩru nĩ ũharũrũke wambatie wambatie maaĩ yes na rũĩ-rĩ nĩ ũndũ andũ arĩa manathiĩ rũĩ probably Jerry no akorwo atoĩ rũĩ nĩ rwathiagwo no they are age mates and this young millennials matingĩmenya bakora bũrũri wakinyũkangia makinya yes matingĩmenya mũtũngi-rĩ nĩ wateaga ngunĩko mũka improvise na kĩongoro yes na kĩongoro-rĩ gĩtiarĩ seal koguo gĩtiarĩ watertight ũngĩkirie maaĩ ũru-rĩ ũthũcathũce-rĩ ũgĩkinya we nĩ wĩthambire mũgongo na wĩna mũnyũrũri wa maaĩ na mũirĩtu nĩ acecagwo mũkũrĩre wake na container ĩrataha maaĩ nayo ndũ iheo na ambakayo gabũyũ kamwe ka Elianto moko kumwe kũnyitĩire kĩnyatha gũkũ ũngĩtũ maaĩ nuthu nĩ gũtrainwo it was like military training wabagia from the basics kagia na gabũyũ kanini ũkagraduate rĩu kĩbũyũ kĩnene ũkaga kũihũrĩrio no gathiĩ ũkĩhurũkagia mũno tondũ kĩragũkinya njohero okay wĩ mũnini nĩ wona atarĩ mwago it looked like fun no rĩu wakũra kũrĩa ũrĩa ũrathiĩ ũgĩte mwĩrĩ-rĩ wĩra naguo ũgathiĩ ũritũhĩte ũgacoka kũmenya you are an essential service provider providing manual labor yes na nĩ kwarĩ intrigues cia rũĩ you see kũrĩ andũ moka na mĩtũngi ĩno kwanja mũtũngi wa cuma-rĩ that was prestigious no naguo mĩkuĩre kĩrĩa wekaga-rĩ ũcio naguo ndũ wakuagwo ũrũngie wakomagio ta ngũ ũkohwo mũkanda na mũkanda ũcio naguo warĩ muohere airĩtu aingĩ a thikũ ici matingĩmenya kuoha to no ohe igũrũ mũno ũkwenyũre ngingo kana ũraihe mũno ũkune mũgongo there was the average height depending on your BMI yes nĩwonaga mũtumia kwanja arĩ experience na nĩ arathiĩ akuĩte mwana haha mbere mwana nĩ aronga ena ngũ igũrũ wa maaĩ yes acio nĩ magũkorwo mahana tiba na tifa naguo rũĩ nĩ kwarĩ intrigues ciakuo you see rũĩ narũo nĩ rwarĩ kĩndũ gĩtagwo seasons nĩ kwarĩ peak na na off peak rĩ nĩ ũrakora mbura nĩ yurĩte nene wega one andũ nĩ matahĩrĩire maaĩ nĩ manĩririe maaĩ kũrĩa mĩciĩ nduramu na what have you na ira ciothe rĩu nĩ mwakoraga kĩ-April-inĩ hau from March, April, May, June, July hau the river was not very busy yes tondũ mbura nĩ yaitĩkaga wega inene keso no gĩathire arĩa you were considered very lazy April mũgĩthiĩ rũĩ atĩ mwathiĩ mathiĩ gũtaha maaĩ mbura yurĩte ũguo no menya rĩu nĩgetha mũthiĩ rũĩ-rĩ mwakorwo mũhoete kũrĩa manĩrĩirie makamũhũna rĩu nĩ wera atĩrĩ
Tũtagio tũtikaheana maaĩ ma mbura. Andũ manĩrĩria mao. Tui maaĩ ma mbura they were crystal clear. Kwaja mabati nĩ mbura mbere mwambaga gũitithia. Bambe bathambie mabati. Yes. Rĩu mũgĩthiĩ rũĩ kwanja hĩndĩ ĩyo ya mbura rĩ. Ona nĩ ũngĩonio rũĩ nĩ rũihũru. Hĩndĩ ya mbura rĩu rĩrĩa ĩringĩte wega. Kwanja ũngĩacũthĩrĩirie rũĩ wage mathanjĩ. It's danger sign. It is flooded. Rũĩ rũkĩte nginya igũrũ wa mathanjĩ. Rũgakunĩka mathanjĩ na magakoma. Ũcoke ũtangatangĩte ũthiĩ rũĩ. Kwahucagio kembo. Segei. Wathi kũ? Ndathi rũĩ. Cokia ndang'ina gũkũ. Nĩ ngũrwo nĩ mami. Ndũcoke. Wende gũthiĩ ũtwarwo nĩ rũĩ. Aca nĩ ngwĩmenyerera. Ndigũthiĩ harĩa ndemu nĩ ngwĩnyitĩrĩra mũkoigo. Tũrathi rũĩ rũihũru. Wahũragwo kembo. Sage marathi na mwana rũĩ. Tamũkinyirei na ndakĩigua thoni. Ũcio ũguo aiguĩte ũguo. Na nĩwe ũkũmũimĩte maaĩ. Ona no athande rũbu. Ũhĩtwo. Na kuona harĩa rũgongo. Wairimũ. Wathiko na mũtũngi. Kawagũrũka. Tacokia maaĩ na gũkũ. Handu rũĩ rwakorwo nginya na haro itahara. No, rũĩ kwana tu kũra no haro. Especially January, you see January, February, March. Tihari peak time ya rũĩ-inĩ. Tondũ rĩu kuna kiangazi kidogo. Yes. Harĩa andũ nginya manjirie family o hau rũĩ-inĩ. Na amwe makĩruta ũthũ oho. Oho. Amwe makĩiga ihiko kuma hau rũĩ-inĩ. Tondũ airĩtu makĩohagio rũĩ-inĩ. Nĩ kanda mũno ciataha maaĩ especially cia rua. Na hatiaga tũmĩbera rũĩ-inĩ. Amũkora hau tũmĩbera-inĩ. Mũkami. Mangĩ. Mũkami. Agũkuithia mũtũngi kidogo. Ngumĩrĩrie. Nĩgetha ume rũĩ-rĩ. Tona kinya gacĩra karĩa karĩma wambataga very steep. Rĩu nĩgetha ũingĩre bana main. Kana mũbuteti. Ona nĩkenjagwo tũ stairs. Nĩ andũ a wendi mwega tũtiũĩ nĩ amenjaga. Tũ stairs twa kwĩkinyĩra ũguo. Rĩu mwanake agũtwaria mũtũngi ũguo-rĩ. Some of them are in stable families. Angĩ manangĩkĩire handũ harĩkũ? Handũ hau. Yes. Rũĩ rwarĩ mbara. Nĩwakora amwe ciana nĩ 12. Na nĩwe wĩ harĩa kĩbororo-inĩ. Gĩkĩ kĩirigũ kĩonũragwo. Wonũra kinya mũkĩrigũ gĩgathiĩ gĩkahatĩrwo harĩa. Nĩguo mũberethi wa main. Rĩu nĩgetha gĩkũhe ha kwanĩrĩria mũtũngi kana kabũyũ. Yes. Ũgakora kariũ kana kĩmotho-rĩ nĩwe wĩ hau. Na ciana ciao ciothe cina mũndũ mũtũngi. Akamanĩrĩria. Magathiĩ na magacoka akamarengera raini rĩngĩ. Mũrĩ o jamu-inĩ. Ndĩrakwĩra mwarũ wa kĩboroboro kĩu gĩkamba. No. Mĩtũngi nĩ yambaga kũigwo thĩ kara gakonanwo. Yes. Kinya atumia nĩ marihanaga. Tũtindia haha no inyuĩ mũrataha. Wa macio korwo tũkuĩte ũrimũ mũno wa maci. Tũkwĩhumba ĩmwe. Rĩu kana njige mwana thĩ. Na ũngĩonia mũtumia aiga mwana thĩ na cuka o ũrĩa ũkũhana wĩcĩpĩte ũmũhumbĩkĩte ũguo. Nĩ ũgũtotia. Spoiling for war. Aige mwana thĩ. Mũgwanja na 43. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade.